No njũrie atongoria arĩa marũgamĩte gĩtĩ kĩa president mathure mũtumia, tondũ maũndũ marĩa mũtumia onaga, mũthuri ona kĩndũ whole, mũtumia onaga details cia ũndũ ũcio. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona twĩ ready gũthura mũtumia, na nĩgetha tũtige o gũkorwo tũrĩ o andũ a kuga, tũkorwo tũrĩ andũ a ciĩko. Atumia nĩ ready gũ take even presidency, tondũ nĩ twĩyoneire kũrĩa guothe maroya itĩ icio nene, mabũrũri mau nĩ marakũra na njĩra nene mũno. Koguo no njũrie anene acio aitũ marũgamĩte itĩ icio mecirie ũhoro wa atumia, matuĩke arĩa mekũrutithania wĩra nao, gĩtĩ kĩu kĩa number 2 mamahe atumia, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ mararega gwĩka atĩ ona teno tũraria ũhoro wayo one third no ĩtuĩke impossible nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra harassment. No nĩ ingĩenda tu kũringĩrĩria atumia tũtige kũrekereria bũrũri witũ, reke tumĩre, tondũ nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa families more, tondũ the wa, wĩra wa fathers nĩ kũ provide mostly. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na single parents, kwoguo heko kwenu, no atumia nĩ kũnacha manachaga na magakũria. Kwoguo mangĩtuĩka leaders thĩinĩ wa bũrũri, nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega mũno, tondũ nĩ andũ monaga details iria ithũkagia maũndũ na nĩ mekũhota gũthondeka. Kwoguo atumia nĩ tũtige gwĩtigĩra, tondũ nayo thirikari itũ nĩ ĩratũ assure nĩ ĩgũtũrũmbũiya, nĩ ĩgũtũmenyerera, na kwoguo ndĩra hope nĩ megũ keep their word atĩ gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũgũtuĩka harassed by male candidates. IEBC nĩ ĩroiga kũrĩ ciama nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na third igũkorwo mathĩna-inĩ. Na nokĩo ndĩrathiĩ na mbere na kũringĩrĩria atumia moimĩre na moimĩre kwa ũingĩ nĩgetha mahũranĩre. Ndikwenda ũhoro wa kuga tũheo itĩ, ngwenda kuga tumĩre tũhũranĩre itĩ ici hamwe na our male colleagues, tondũ ona ithuĩ no tũhote, na nĩgetha thĩna ũcio wa third, a third ĩtige gũkorwo ĩ a problem.